Thiku 40 ciekũirwo atatũ a wiki nayo wothondeki wa mbeca cia mathaara nĩ itirũkĩte thutha wao kũnyitwo na kĩmandĩka gĩa ciringi itanyihĩire mirioni 362 cia maheni mwena wa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Mbeca ici irĩ imwe nĩ cia noti cia sterling pounds, ingĩ cia dola na ingĩ cia noti cia Kenya irahithũkirio kuma mathandũkũ-inĩ marĩa marahithĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtarĩkĩtie gwakwo mwena wa Ruiru. We're acting on information that some foreigners are dealing with fake currency. We've come, we managed to arrest 3 foreigners who, according to their passports, they are Cameroonians. Kwĩrwo ya arĩa marerĩkana gũkorwo maumĩte bũrũri-inĩ wa Cameroon, oho nĩ manyitĩtwo na thahabu ya kiro 250 ĩrĩa onayo kũratuĩka nĩ ya maheni, o ũndũ ũmwe na macini ĩrĩa ĩrerĩkana nĩyo makoretwo makĩhũthĩra harĩ ũthondeki wa mbeca cia mathaara. We have gold nuggets, gold bars, cotton wool, and the assorted liquids that at this stage, maybe before we subject them to analysis, now we can't say exactly what they are. Kwĩrwo acio arĩa nĩ Pauline Francis Popper, Nikam Omar na Job Ketong marĩ moko-inĩ ma borithi gũkũ thuthuria ũgĩthiaga na mbere. Wa Jerometa, Inoro TV.